Riu no unyue. Ndingĩnyua nĩkĩ? Nĩngũtiga gwĩtwo arugu. Ongereo ĩ. Nĩkĩ? Kahĩa kamwe. Njanĩra gũcekeha. Nĩũreyona? Ĩ wega. No handũ wĩ mũthaka. Wakĩng'orite koguo ĩ. Rĩu maitũ rĩ. Nĩndakuona ũrĩa wĩ mũthaka. Nĩwona? Kinya nĩũrũgamaga. Kinya nĩũrũgamaga. Kũrĩma. Haiya nĩũrĩmaga. Rĩu Mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Top marĩ na Ngoni wa Thũita matigĩte Akenya makĩria macambĩki a timu Canjamũka na gĩkeno kĩnene thutha wa kuga atĩ nĩmegũcerera cũcũ wa Ndirangũ na ũrĩa nĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 100+. Cũcũ wa Ndirangũ nĩ mũtumia ũmwe gatagatĩ ka angĩ aingĩ arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ na kũgerera we Akenya aingĩ nĩmakenete mũno nĩ mataro na ciugo iria ahũthagĩra agĩtarana. Rĩu kaĩ athikĩrĩria a Kameme FM guothe thĩ handũ ya rũma nĩmetĩte cũcũ wa Ndirangũ arĩ ta njorua ya kothi ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Mũthoni wa Kĩrumba na timu Canjamũka atĩ nĩegũbanga ihinda rĩu na agatigĩrĩra atĩ nĩamũrehe njorua ya kothi. Ũũ nĩguo Mũthoni wa Kĩrumba, Ngoni wa Thũita na cũcũ wa Ndirangũ maugĩte ĩmwe kwa ĩmwe na gũtiga Akenya makenete. Hena wa Dickson Ndirangũ nĩ arenda gũka njorua ya kothi. Ĩyo no tũthikĩrĩirie twĩkĩrĩte kwĩna very serious demand. Cũcũ wa Dickson Ndirangũ kũrĩa Kĩeni nĩ arenda gũka njorua ya kothi na nĩ njorua ũcio na nĩ legendary. Ũcio rĩu nĩ legendary na no nyende mũno tondũ nĩ nyendete andũ arĩa makũrũ ta guka witũ na Hurũke Ũhoro na cũcũ ũcio witũ. No nĩ ndĩmũthikagĩrĩria mũno na nĩ ndĩrenda oke njorua ya kothi ona yake no tũthiĩ ũrĩa Gatonye athiaga gwĩka interview na gũkũ Kereni no akuhakuhĩrĩrio atarĩ haraihu mũno tũthiĩ arĩ ithuĩ nĩgetha tũtĩe ũcũcũ ũcio na tũthikagĩrĩria. No rĩu rĩ nĩ tũgathikĩrĩria twĩ mamirioni na mamirioni kana twĩkĩre matũ gwekĩra rĩrĩ ora Kanyamũka rekĩragwo movie neti Kanjoria mũthenya ũcio rĩ ĩgakambia thaa 6 cia ũtukũ ya thaa 9 tondũ ahota gũthiĩ akiuga atĩ wanjũria atĩa atĩ ugire wĩtagwo atĩa ngamwĩra Mũthoni atĩ wanjũria atĩa ndikwenda nĩndaretwo nĩ guka witũ mũno ndaigatwo cukuru icio nĩcio ciugo ciothe atĩ ndakwĩra andũ nginya gakagambaga gacenso kaigua nĩ kambia kũgamba makĩria atĩ wanjũria atĩa nginya gakaroga. Very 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 good. Nĩ Ngoni wa Thũita. Ngoni wa Thũita akoragwo gwa Kameme radio. Aragia radio-inĩ na TV-inĩ. No nĩ akũĩ mũno. Atĩraga gũkũgeithia. Atĩ cũcũ wa Ndirangũ. Tamwĩte hanya akũigua. Haha gũgĩũka haha. Tamwĩte etagwo Ngoni. Ngoni. Ngoni wa Thũita. Ngoni wa Thũita. Wa Thũita. no gwĩtĩka Wa Thũita. oi Tete kanjigue. oi Ngoni wa Thũita nyũretwo. Wa Thũita. Cũcũ. igwe Ndirangũ Wa cũcũ. nĩetua we Aya cũcũ. Nĩwe ũcio. Ĩni. Nĩwe we. Ĩna nĩ. Wa Thũita. ĩĩ Kae mũndũrũme. rwari rwari hau Jambo mingi Jambo mingi Mugaga nĩ mũtumia. aca nĩ mũthuri Nĩwega na yauke nĩ ngũka cũcũ biũ nĩũguo biũkia reke kũrathime merĩ ĩguo matatũ mana matano mazuri. Bye bye. Thayũ cũcũ Nĩ ngũka cũcũ. ĩĩ
Sasa ndira kokine kemwe no. Ya ngombe nda ne ngwamba gutume cukari wa cucu. Itanabanga uria tugwikinya kundu ko. Na kirathimo ni ndamukira cucu wa Ndirangu ari kuria Muiga. Cucu Miriam. Na kunegeria ithano cia mundurume. Yes. Oh yes. Neguo no ne amenya ndi muthuri. Ne menya muthuri. Ye ahe ithano ciake. Cia muthuri. Cia thuri. Yes. Egio cucu. Ti cia muthuri. We nduri mutumia. Neguo. Ngane mutumia. Cha mutumia. Egio Ndirangu na cucu. Ako na good health. Janela ko ucheke ha. Ni ureona? Wega. No ndu muthaka. Ye, wake ngori te ko wo. Leo maituri. Ndakona uria we muthaka. Nona. Kinya ni urugamaga. Kinya ni urugamaga. Ha korema. Haiya ni urimaga. Uguo ngurehere tuboco twa kuhanda. Hajukia oyo hajukia gwenda hena roho guo hagire. Ukwenda kuhanda turiku. Bacho twende gutire joru. Hari ndina mai ma nyoni. Mai ma nyoni bacho yage koyo oerere oka. Dahe tu mwenduge. Tura toge hade. Riu ni ngukurehera thaa 8. Na ni ngukurehera ngu. Nengo kuone gĩcagi gĩkĩ. Nĩngũkũrehera ngorori 2. Kabutu rehe mwe baba reke ndehe 2. Ndote mweri mũiraninĩ ũcũkũme ũgĩe na mbeca ingĩ. Na ngũrehere mbeca. Ũkwenda ngũrehere mbeca cigana? Mbeca mũno. Mbeca cigana? Niĩ ndigũtuĩra. Ngũkũrehera 10,000. Oye Ngai Oroingĩhia. Rĩu rĩ nĩngũka thaa 8. Nĩũgũka thaa 8. Ũrĩaga kĩĩ kĩrĩa wagĩrĩire kũrugĩrwo nĩ Ndirangu? O kĩrĩa kũrĩ nĩkĩo tũkarĩa. Kũrĩ kĩrĩa mũndũ amenyerete. Kanyama. Kanyama gekĩrwo tũcũngũ tũtatũ. Ĩni. Nĩ ũguo? Nĩngũka ũnjeterere. Na tiga nĩ ũndũ ũtangĩnjigua rĩ. No mũke na thayũ wanyu. Thayũ nũ? Mũtumia. Niĩ ndirĩ mũtumia. Tete! Niĩ ndirĩ mũtumia. Nĩũgũthiĩ ndoĩ wakwa ngũnengere. Tũtihikanagia ithuĩ. Kebutu kaĩ ũrĩ mũtikai. Twaciarire noguo. Ithuĩ tũtihikanagia. Tũrĩ ndungata cia Ngai. Naitũguo. Tũrĩ ndungata cia Ngai. Ndarwara. Rĩu ngĩkenaga ngĩkamũrehe hau nĩngũmũgeithia. Aria nake haha. Nĩ mwana wakwa. Wabinde. Wakia maito. Nĩ nyina wagũra. Eni. Nyina wagũra biũ. Eni. Ũgoka rĩ. Ngoka rũciũ. Rũciũ. Eni. Rĩmwe, merĩ, matatũ, mana. Rĩu rĩ. No nĩ ndĩragũrire ndege. We. Eni. Nĩ nyina wagũra ũranjarĩria kana nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ nyina wagũra. Ndĩraigua ũgarũrĩte mĩgambo ũguo tiguo aragia ũrĩ gũkũ. Nĩ homa ndĩ nayo. Na nĩngũka kũgĩra kabakĩ. Ũndehere. Eni. Karurie. Ndigũĩ kũrehera mbakĩ. Rehe mbeca ĩ. Tondũ mbakĩ ĩngĩũka nyingĩ nĩĩthũkaga ĩ. Ndĩgũragĩre mbakĩ irio gũkũ gĩcagi. Hau nĩ hega. Nĩngoka rũciũ. Ngai. Rũrũ tũgũkoma. Rũrũ tũrake. Nĩweka wega. Ũndehere na moko maku. Nĩ werwo nĩ ndagũrire ndege. Ndiũĩ. Ndirakĩgũrire ndege. Githĩ ũrĩ mũnene biũ. Ndĩragĩtongire niĩ. Wanjĩrire mũhĩrĩga waku nĩ ũrĩkũ? Aithi ageni. Aithi ageni? Eni. Na niĩ ndĩ Mũithĩramu. Wambogo. Wambogo. Hau nĩ hega.
Tore hamwe. Pio. Niĩ ndigũgũkĩrĩria gĩtĩ. Koigua rĩa hagũrire ndege. Na agura. Rĩu no ũnyue. Ndingĩnyua nĩkĩ? Nĩngũtiga gwĩtwo arũgũ. Ongereo ĩ. Nĩkĩ? Kahĩa kamwe. Remember to keep on subscribing here at Kikuyu Hot News TV for the latest trending hot Kikuyu news. Stay tuned for more updates.